Kuringana na family ino iria ikaraga itura-ini ria Kagera-ini Kinangobu kaunti-ini ya Nyandarua, mutumia wa mucii uyu Jane Wambui atunganire na mutino mweri-ini wa 11 mwaka wa 2017 itura-ini ria Kijambe agithie thibitari, na ni mutino uria wacokire gutuma arengwo kuguru na agiathwo guthiaga thibitari guthurimagwo na kurigitwo. Wambui atwaragwo thibitari ni muthuriwe na ekire uguo ihinda-ini ria mieri iri tu, kuona nake acokire gutungana na mutino mweri-ini wa Februari mwaka-ini wa 2018 o gicigo-ini kiria mutumia wake agiriire mutino na muthuri wa Wambui agikua hau. Ngithie na mbere guthondekwo Kijambi kinya mwaka wa 2018 nake muthuri akiguthwo ni ngari na agikua. Ucio akuire hau. Riu kuma hau niguo ndakiambirie gwikara maica riu ona kinya kiriniki ndiacokie kuhota guthie oya kuguru ni undu wa tumathina uria twatukomeire. Thutha wa muthuri we gukua na guthikwo Wambui no nginya angiathire na mbere na kurigitwo na arigitagirwo thibitari-ini wa Kijambe na ithenya ria muthuri we rikiihurio ni airitu ake eri aria onao macokire magitungwo ni mutino o haria ithe agiriire mutino, na kwa munyaka mwega eri aya matiakuire indi macokire kugia nguraro njuru na miaka iri thutha ucio maticokete gwitwara na maguru mao. Gukinya Jackson-ini riho ngari ria twari nayo yahurirwo ningi. Ciana ciakwa igire ikigia na njari ya barabara, Waithira akiuneka guoko maita matatu, nake Wanjiku akithuka ngingo, spinal cord iratwika tuhindi twiri tutironeka, na mbaru nacio ni ngonyoku, na haha ikai-ini ni hatuku, he kahindi gatuku. Ihinda riria mbere makiria ni ahotaga gwitwara na maguru make, ona ni arutaga wira na moko make. No muthenya wa umuthi ndangihota kuruta ona atia, ndangihota gona gwitwara ona kioro, ni kuoyo oyagwo agatwarwo ni tondu ni acemanirie na mutino na agitwika wa kurengwo kuguru. Thutha wa maya kuhanika mwaka muthiru mutumia uyu ni acokire akinyitĩka na murimo wa kansa ya nyondo iria nayo yacokire kurengwo iri ta njira imwe ya kumwethera kihonia. Riu ningi 2020 niguo ndirarwarire nyondo iratwika ina kansa, na ni thiete ona ndiaheirwo ihinda ria kwihaririria. Ni ndetire mwanake witagwo Kibunga na ciana ciakwa ngikimera uria gwathie. Riu riria ndiratwarirwo Kijambi gugitwika ndutwo ndwarwo thieta nigetha ndutwo nyama ya kumenyeka murimo ucio hasa ni uriku. Ndatwarwo ndaheirwo wiki imwe nigetha twihariririe horo wa deposit ya kurengwo nyondo. Ona hau barabara iyo noho baba witu oneire mutino, na thutha wa kuona mutino mami noho acokete akonera mutino. Kuma hau thutha wa matha kuona mutino noho my sister maroneire mutino. Koguo ithuĩ tutiratetia Ngai ni undu wa maundu macio, tondu Ngai ni ari na mubango wa undu. Thutha wa airitu ake eri kuma thibitari macokete makoywo ni ariũ a nyina niguo mamateithagie, guku nake Wambui wa ukuru wa miaka 70 agitigwo mucii na mũriũ Peter Kibunga uria riu maraikara nake guku mucii akimutungataga. Turonire tutihota guikara hamwe nao ihinda riri tondu ithuothe guti urahota guteithio ri ungi. Mwanake o mwari wa nyina omwe riu nigetha mahote kumuhe irio na nigetha twana twake tukona gia kuria ndihota gukimaha tutire nacio, nake ucio ungi arakuo ni mwanake uri ungi marathi nake Gitengera. Turi na thina tondu riu ona ringi ni ndirageria kumuoya ringi kugarurwo no gutire mundu ungihota kuma haha ati nigetha athie ngethe. Akorwo ni acio angi mathiete na my brother, no ucio ungi agathi na my brother ucio ungi munini, na tondu my brother mahacuraga kwendia tuboga agakionaga uteithio haria twana twake turarira tondu mena ciana, na in fact ni marahota kwirutira wira na tukahota guteithia mami. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Kagera-ini Kinangobu kaunti-ini ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Festus Lang'o.